Ngoma nayo watu wa wivu ando wa woiru narega ni ma sister make maria ginya kwira muthuru wake netiwo kana nitwatumwo ni madam yes aithi ndukiona yes narega no marenda kumutunya muthuri kera mami uke mamenya twaciaranirwo nao na nikumahoera ngimahoya ngoma ni atwaciaranirwo nao ngoma atwaciaranirwo nao yes na ithi ndukiona ndi riu warakiaria oro wao na andu a uiru ri they are everywhere yes they are everywhere those matendaga succeed yes in any way ando acio riu they are everywhere na kuma maida matene tondu ona uiru niguo tungiuga ni rihia kuma kuria itunda mugunda-ini ri the next no horo ucio ungi wa uiru ni hare haka-ini kaini na aberi netago kaini na aberi na aviri akire uiru atumire and it happens by the way na andu airu tugikaranagia oro nao tukiri onao na kuna andu mathia extent by the way andu maiguanagira uiru ugikana nginya mundu agutunya muthuri wene ate ate mundu agagutunya muthuri wene muhiki agagutunya mu ana mundu agutunya muthuri wene kora thaka muthuri ni aikaletie ana gwake na muhiki na kamuhiki ungi agoka agatunya na muthuri uyu muhiki exactly yes we ndugateithike tari uiru we ndukagurike tondu muthuri wena hau akugune we exactly yes hau akugune tari kwaja takura bururi wa ndu kwaja guku niguo njigua mukimeta maritwa fani andu acio athuri acio njigua mukimeta anga wa baba mukameta anga sponsor anga sponyo anga ndui na ithi no guona kona South Africa ndaguria metagwo blessers yes ni blessers he's my blesser I'm telling you yes na invite kona no atwaro nginya kwa muciari yes athia konane na muciari exactly na kaire tugakera nyina uyu no my blesser ni andu gamireire for the time being wakamwire ngoneza muthuri niguo exactly yes na make ithe wa muiretu yes akarathima muthuri ungi mukuru kumukira tondu ria ukire na mwari ni mukuru kumukira tondu ria mwari ni mukuru kumukira no ni ari na mucii wake kira gwake kumetagwo blessers by the way in South Africa yes na ni ukiona riu guku ni ukora ati uiru uria wikuo tuguturakiwa ni ukora ati mundu by the way agutindikite agagutindika na agutindika by the way ni mundu na utari wanyu muri o eri mundu wina gwake na agutindikite bio na gathi na guthukiria nginya ritwa yes aratuma andu mathie mamwire uria we wikaga ayona kana we mwenyewe agetwara akamwira by the way ngani ucio mukoragwo nake sio mtu mzuri sio mtu mzuri. Unajua sasa mimi nakuja tu nikwambie si ati nataka kitu yote ni friend yangu lakini anafanyanga watu vibaya sana especially nyinyi kwanza nikijua vile unakuanga umejitolea kumsaidia na venye wewe ni mpole na unanga mambo mingi na unaona ana shida kwa nyumba hana job na naishi maisha mzuri hiyo kitu sio poa akae nje kama sisi aenda gutunya muthuri wene ataragikena ni mumuthukiria araguthukiria anakuharibia yes anakuharibia no cio riu wambe umenye atiriri ni outsider riu aturaria uhoro wa nginya insider riu your sister na niguo nake ndigaiguithanie maundu maingi muno ukaiguaga ati mundu ati wagirire your sister ngaku arikia form 4 agiuka mukiambia guikara nake wakamwire ati akiambia guthie kothi muico by the way agikugaruruka yes na agakoruma bio akwiraga na ndui kuiga muthuri we yes na hindi ni agutunya muthuri waku na ni your sister na agutunyira ground yaku na tondu we mukuru wacoka kwi mamu wanyu gakira mamu wanyu nake akwira atiriri tondu no mwana mutigire muthuri ucio we ni uri ona muthuri ungi umutigire yes no mwana ogweka ati ari what do you do it happens by the way it happens yes ari wera kwira gwati angara chita kana cia thire cia ikurukire now tu turari horo ari gutunywa riu na tiare tugaga ati anga ni kurore urorire ati wamenya ha ni ara mararugama mari weri magaikara hau na magakwira ithuĩ turenda we uthie yes we uconge andaka nĩ mũndũ ngĩandĩkĩte gũkora ũguo social media-inĩ nĩ arandĩkĩte
akaiga tunyirwo muthuri wake ni sister yake. Yes. Na family othe nawe igikate eke support sister yake ikigoyo no to kuiga muthuri o munini ndo na okite guthoma. Yes, ana nini ndamuhausire kuma muthenya raumire gicagi. Exactly. Okire ageikara gwakwa. Exactly. Koguo ni ndamuhingukagira muno maundu maria ndiragerera. Ono gya kumuhingukira ndure no nduragerera ngoma ni ngoma no ngimikato no gya kuhinguka kata. Rabatara kuhinguka anything. Aja. Yes. Rabatara kuhinguka. Okay, then ill intentions. Your sister mundu mukonyokete hamwe nyaramereria muthuri waku mata na in fact agakorwo ati wekire riu abangite atonyetwo ni ndaimono ya gugutunya your husband na kumutwarithia wega muno muthia magakurugamira hau mari yo eri makwire riu no rathonga kana magwite hau nja makwire niki utigitie ku thiini makwire riu niki we utarathie na niguo ikarire tweciragia ni uguthie last week niki utarathie yes oi katia unasonga ukisonganga eni tondu mangikuruga uguo ndungiuga ati onawe no uguikara mugetwo kuria gicagi ni mamu wanyu mwithie cira muthuri uyu magoka na sister yaku no matiguka tondu nake no ucio ni makuhia no matiguka sister akarandi ku aguikia tugore ke ngwira ga support ni mamu wanyu go support tu a support nginya ni baba wanyu yes mamu support na utuike weri we ndure ka problem ukoragwo nako na ndo ugukorwo na muthuri to cio yes ndurabatara muthuri we kirathi githe kidogo ucio iguru muno tondu uria ndarahotana nginya na gathomo gaku ogo tunywa tu ona tari undu wikite andu a uiru tukana thake nao yes andu a mchezo by the na rugacoka ngeci ni ruo ruri rugikorwo ruri muno tigana ruo wa ngoro we tigana ruo utunyetwo muthuri ni your sister kwa zora munini we tigana ruo we orari horo wa ruo urakeri horo wa ruo na ni uri monaga function yes mokite ya mucie ni ya family yes of course na mukageithanagia yes now no dire kate tokagire with function nale agutunyire na your sister agutunyire muthuri waku ti ochiti nake ndoi mugutunya ochiti matura majitana go nao riu haha ne muthuri agathi na aciari makahura muhuri ukaigua makuria riu ri wairimu ri tugugikatia riu na riu no akiona riu onake muthuri ucio arenda njeri tugugikatia andu ndungikioha mundu na mikwate amohanie harafu ri handu haningi agituikete mundu ucio ningi ni agithie kuraihu na ithui ri reke agikari oro guku no ratuteithirie nginya mwana ucio nginya gathoma karikia university ni ararikirie no ramuthomithagia ogwe katia na kuria support ni auma ti horere ukire ukaire ngai wangu no murire unyitete kigi ugu tondu hatiri undu ungi tondu riu ogwe katia there is much you can do tondu tiete ni kumakorera wa makorerera ni andu makwira ona kono kumakorera ni andu makwira ri ondu ono ngimakorera ni megukwira marugame mari eri makuria riu ni kiinegene ri your sister akwire ere muthuri waku acagure ni ndukimu chagua Dan chagua basi anasema ati ametushika basi sasa wewe chagua basi sasa ni kutushika na nini unataka kuendelea wapi niguo aroria akauga nyina maingi ngwendaga kuga ati nitukoretwo na njeri hinda na ti ati ni ndugu yambiririo muthe koguo na ndiramenya kiria giatuma onegene tondu we ona ni we njeri angiroria we wiu tondu riu ri hinda riu ria miaka iri akoretwe guku no akoretwe mutumia gugukira we watwikire mbice na maundu maku we ndundu no oire ithenya na no kono wike wega utuhe kamweke turiki uria tukwaragia ni agacoka agagucaici kaire tu kau your sister agagucaici au agithondeka meniuru and making faces and making faces yes na nakwambia wewe ndio unaenda hata madhi homo anajua kila mtu anajua sasa hata tunashangaa wewe unasema wanakugoja hata akatulikuwa huko by the way babangu alisema kuna buzi yako amekuwekea hapo ukirudi utafuga
They are waiting for you. Wewe ndiye mgeni kwa hii. Okay, atia riu. Utire, ukirira. Atia. Ugathi ukarara ukirira, ukioha indo ciaku. Ukikagira Ngai waku. Ukagira Ngai waku, ndungora toro ukahinja. Ohinja tu. Hinja no thiriro irathiururuka. Na matigutigana ni tondu ni wahinja. Ukirikia kurira thi hau ukomete he caina. To thiriro irathiururuka. Ndirauthiururuka. Na matigo ona ungihoya baliku matigo tigana na ni woiru oiru tigero ngege okona kaire tukare gokire gakiona tora ikara uigitwo wega eni na akiona uria maica kuma kiri makomesa mahuthu gakiona gatigothie kwambiriria kundu gatoi eni gakiona uria muthuri waku akuigite yes akimenya riu nake tondu muthuri waku nake no kire is another demon no iti akambia kwendithiriria no metagota ngota kuroga wi muthuri yes kwe metagweremaga roho ucio wa mundu na wetagwo Joseph nduturaga muno aca ni uthiete muno uraihaniriirie na andu uhihinyiriirio muno ucio wa gutiga kagoti ati ore yes ni igoti uracoka guoya warikia wira nguigite igoti riakwa nguigite igoti riakwa yes maundu ni tough nowadays very tough yes na nikio uraigua atiriri maundu mangi no igua riu no araria uhoro wa andu wao wanyita aya mami andu aya watu ciaranire na ona kabaingia ciaranirwo na arume aya ni orupio riu yes aya ni marenda nginya muthuri wakwa ona matingiumaimira na hau uguo marenda guku tondu marona uria nani njigite we urangiriria ni ukuigua andu aoigua ukiigua mundu kaigua mundu akiuga ati ni mundu itu ndangikara gwakwa reke njikare na nduriri ni lessons learned yes lessons learned tondu rarehe your sister hau oka guthoma agathoma wega muno werutire agathoma erutire muno ni arathoma ugatagati-ini riu ningi akambia iundu ifani fani yes iundu fani fani oita wa kumenya ri moya ni muthuri wako muthwa no arengire igiri uracoka utiuga wega iguka mai urathio kamakora ukamena wa makorero makuria watukorerera ku wakorerera tugika atia we niwe twakorerera we edi ati my sister reko ndukanjite your sister nie we dan tamwire hebu mwambie tell her tondu acokete kuona guku ena attitude nani niguthio guthie utaenda alikuwa atiriri riu ndagithie atia riu ndirathie niki ndagithie atia ndani akaria muthuri waku akarugama akaria riu agakwira riu ri maica maya ni makuhi muno na matirenda mundu uraria thina muno maria marinirwo ni gatutura na nie nginya hau tukinyanitie ri ndeka mathabu makwa ni njikite nginya na body mass ngeka subtraction yes addition multiplication sathire saikorogera na ndona your sister is way ahead by the way very way ahead in terms of maundu mothe maria makonainie na welfare ya mundurume way ahead we gwiciria riu weri hakiri ciaku itiri ciakuoka mundurume nendaga ki hujawai koguo ni ngwenda onokorwo no mbecoke kubanyuthi ugathomithio mungigacamania na mundu ungiri ndukanaikare nake uguo urajikaria miaka iyo mugwanja bas and she takes over she's there kana agakira agakira ki ageterera muragane hau na your sister menya manza yes omuike ngeci wagura we so naniona tu hapa you have to understand that I'm the king yes usema ati hatuko pamoja na wewe it doesn't mean that I'm a lesser king yes usijaribu kagacoka mwena wake na your sister your sister ndio gekirite nyamu ici mekiraga na mawigi wewe wakarorogora kahana shaitani nake arakaroroga kona muraika hana muraika ndio karanegena kinya gakenio muno ni iregene riu riako
ati ni kararo irira kira gigiako you are wishing me away no iguo akiaria raria uria aniunite your blood sister kare kanini wacoka mwakiambiriria ati akakia kamami akaciathire caikurukira mamwanyu nake akamusupport mukero muikuruke gi Saturday yes mugathie and you are that's when you decide that you are alone on this world yes and you start becoming a motivational speaker na a guest on all YouTube channels and a guest and na bloggers uri hojago era wate ukora guku iguru hojanaga eta guku karaja ngugi no karaja ngugi MC iri ngugi MC ari gwethagira stool na ngacibu takenda na tumai hau akura ngwendaga wiri andu uria witagwo muthenya umuthe twina mugeni wa mwanya muno andirenda muigue rugano rwake hana maithori niä njätagwo Jane Nyakio na niä ngwambĩrĩria na kuga atä thĩno tigane ngai hau nginyĩte ngũgĩra ngĩakandĩka harĩa akaiga nĩ ara drop a new story on YouTube thaa 11 5 PM subscribe akambia gũthũkũma na maithori maku wega kũhoya ngai wehereria andũ a ũiru wehereria andũ na pethe ona nyonaga nyamũ icio konda kũrĩ andũ makoragwo orokuo nao nginya nao matunyĩtwo nĩ aya mamu wao atunyirwo mũthuri wake nĩ nyina ti mũndũ tangĩgũtunya rĩu nĩ mamu wanyu ĩni akorwo she has no apologies ate mami ndamũgeririe ũkeikare gwakwa kuma gĩcagi tondũ mũthenya nake nĩ akĩhurũkagire nake akwĩra na mamu wanyu by the ũkĩaria hau ũkĩrĩaga ũkauria na sasa mama yako alisema nini alisema hapa kwikwi kanekerwo ngacibu na tũmaĩ eno ũiru wĩra mamu wanyu ũtwaragia kwa nyina kũrairwo nũ ndenda kũmenya etagwo apana tabua nĩguo etagwo aka apana tabua etagwo anajua mother okire gwaku anajua sister akiona mũthuri waku ũrĩa aragũtiriti nake akĩmena tondũ mũthenya akiumagarire rĩ kana akĩona ena icoka nena kĩrĩa ena nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa mabs ma six pack ena ma six pack I seduce your husband yes your husband nake rĩ tondũ nĩ devil incarnate rĩ the devil incarnate yes disciple ya Satan ndarĩ rũu makioyana ukiingatwo gwaku mũciĩ mwangĩte naona maigaga hata nilikuwa nawapata wakikunywa pamoja sasa mimi nilikiwapata wakikunywa pamoja sasa mimi singefikiria kuna kitu sababu najuaga mamangu unajua naye ameishi tao sana na anapendanga pombe na anapenda pombe so singefikiria kitu kumbe sikuwa najua walikuwa wanakuja usiku mamangu ananiamsha ati niwape food hebu imagine wakitoka kwa bar ametoka kwa bar mimi nimelala wananiamsha ati niwape food sasa hiyo nilikuwa nafikiria ati tu ni mamangu tu okarirai iguru reka iga maithori macio nĩ matarũ tondũ thabarĩra wanathie maithori marĩa wanarĩra nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkarĩhwo atarĩrwo maithori macio nĩ ũndũ wa payback yes and life continues by the way after all life continues no ugire ũmũthĩ gũtikũgĩa heo maiza ataga ũrĩa yabangĩte ũrĩa gũgũikara ũtire koguo maũndũ tangĩhota kũgarũra koguo no ũkũrehe mũndũ kwanyu na ngoro theru mũno we wĩna a very pure heart na wĩna ũhoro ũcio tu wa kwenda kũmateithia kũmomĩrĩria na kũmarahũra kũmambararia nĩgetha mahote gũthondeka mĩtũrĩre yao na then in their lives o enyewe kĩrĩa mabangĩte no horo cio wa kũnina no woiru ũgĩciria wa mateithia na hakiri ciao irabanga ũiru magwĩka atĩ nĩ ũndũ wa ũiru ũrĩa mena exactly and it happens na ndũngĩmenya kwanyu gũtongĩte sister ya mũtumia waku ndũngĩmenya we ũkoragwo wĩ ũ no ngĩogerere ũndũ ũcio nĩgetha ũmenye ndũngĩmenya the metal that you are made of koguo ithuĩ tũtirĩ haha kuorota
kana gå condemn ithuĩ tũtirĩ ho atĩ kuoya ihiga atĩ tũhũre mũndũ na mahiga atä tondå nä cita yaku nä agå tunya må thuri aca ithuĩ tondũ niĩ tarĩu nyina mbũrũ ndarĩ arehe cita yake gwakwa rĩ koguo ndå ngä menya ndingĩmenya meto yakwa nĩ ĩrĩkũ what kind of